Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Rigathĩ wa Gachagua nĩ makoretwo makĩaria ũhoro wa one term, na akenya othe nĩ mamũkĩrĩtie ũhoro wa one term. Hena ũndũ very important Riggy G na timu ĩno United Opposition magĩrĩirwo gũ focus on IEBC. They should focus on IEBC na maũndũ marĩa marenderea na ũrĩa atongoria mararia. Kwĩna MP wĩtagwo Peter Karuma, ũyũ nĩ MP wa Homa Bay Town Constituency. Peter Karuma ĩ arauga ũũ atĩ gũgĩkinya mwaka wa 2027 nĩ megũkorwo marehete to an end ũrĩa Agĩkũyũ metuaga nĩo ũrĩa Agĩkũyũ metuaga nĩo mena kura iria nyingĩ, atĩ no nginya mekweheria voters fake kuma thĩinĩ wa IEBC kuma kĩrĩma-inĩ. Their focus is on Mount Kenya region. So Peter Kaluma akiuga ũguo ĩ, nĩ mũbango ũrĩkũ wĩho? Remember ĩyo e thĩinĩ wa broad based. Juzi nĩ mũraiguire mũndũ akaregister, I can't remember exactly area ĩrĩa araregisteire, no kura yake aregister ndĩnonekana area ĩyo atĩ kura yake ya registerwo ĩronekania atĩ araikĩria kura kũrĩa Northern Kenya, na ti mũndũ wa Northern Kenya, nĩ mũndũ ilikuwa Nairobi ama wapi, Mount Kenya, Nairobi ama Coast somewhere. Aregister kura yake, after kũregisterwo, after kũrora onekana atĩ ĩraregisterwo ĩ kũrĩa mwena wa Northern Kenya. Ĩkwĩna cases ingĩ ta ici andũ makĩrĩire, because we need to keep on checking our votes now and then igetha ũhoro ũyũ andũ maraisi. Nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, Rigathĩ wa Gachagua ũhoro wa Antano mambe maige kando ũhoro rĩu to ũyũ atĩ mũndũ ekũregistera kura kũndũ kũngĩ ĩkonekana ĩ kũrĩa Northern Kenya nĩ ũhoro very sensitive, nĩ ũhoro magĩrĩirwo gũkorwo makĩarĩrĩria. Ũhoro ũyũ wa Peter Kaluma kuga atĩ voters mabutwo kũrĩa kwa IEBC, especially andũ a Mount Kenya tondũ metuaga nĩo mena ũingĩ wa kura, nĩ ũhoro very sensitive, nĩ ũhoro wagĩrĩire nĩ kũrorwo. Riggy G, please share video ĩno ĩkinyĩra Riggy G. Tiga abai mũtige na ũhoro wa one term kũrĩa kwa IEBC. Rorai Peter Kaluma augĩte ũũ: Kenya's 2027 presidential election will be about bringing to an end ethnic dominations by Kikuyus. Atĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 27 megũkorwo makĩrehe megũkorwo makĩrehe to an end ethnic domination by Kikuyus. Kĩrĩa akauga ũũ: there is no way a community which constitutes less than 60% of Kenya population as per last census should shout they dictate who become the president of Kenya to the over 8% of Kenyans who are Kenyans because of fake voters. Atĩ gũtirĩ ũndũ community ĩholdĩte 16% kũringana na census kana ũtari wa andũ ũrĩa wekirwo last, atĩ Agĩkũyũ nĩ 60% of all of our population, atĩ gũtirĩ ũndũ Agĩkũyũ aya 16% mangĩkorwo atĩ nĩo mekũ dictate no ũgũtuĩka president, ka gũtirĩ ũndũ mariuga atĩ no ũgũtuĩka president wa bũrũri wa Kenya gũkĩra akenya arĩa angĩ 80%, atĩ tondũ wa fake voters, atĩ tondũ kwĩna voters kana aikia a kura fake kuma kĩrĩma. Nĩngũka kũria ciũria. Let IEBC remove fake voters from the voter register even if it means registering voters afresh. Atĩ reke IEBC marute voters arĩa fake kuma register-inĩ ya aikia a kura onokorwo nĩ kũregister andũ werũ. The State Department of Citizen Services must issue all adult Kenyans with identification cards. Na akauga atĩ Akenya othe adult must issue all adult Kenyans with identification card, atĩ Akenya rĩu othe adult maheo ID rĩngĩ. The big question is, Kaluma ĩ marauga atĩ nĩ marenda voters fake meherio thĩinĩ wa register kana meherio thĩinĩ wa wa kũrĩa kwa IEBC. Atĩrĩrĩ, aya voters fake kaĩ me thĩinĩ wa Mount Kenya region peke yake? Tũngĩrĩndĩrĩria, are they only in Mount Kenya region? Kĩũria namba igĩrĩ. Kĩũria namba igĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ, auga atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ ũndũ atĩ Mount Kenya nĩo marĩtuaga, nĩo mara dictate ũhoro wa election. The big question is, mwaka wa 2022 tondũ nĩtwagĩthuranire ĩ, nĩkĩ hingo matatetaga? You see, the problem with other people is, kana ũrĩa Karuma arageria kuga nĩ atĩrĩrĩ, already nĩ maingĩrĩtie heho na already nĩ marona tondũ Agĩkũyũ manyitana, tondũ Agĩkũyũ nĩ megũka kũnyitana tũgĩthiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 27, mũndũ ũrĩa mara support Ruto ndakona kana ndakahotana nĩ ũndũ wa ũrũmwe wa kura cia Agĩkũyũ. Kĩo ndauga atĩrĩrĩ, nĩwona mĩario ĩno Peter Kaluma araria nĩ mĩario yagĩrĩirwo kũrorwo na njĩra ya ũthĩiniĩ mũno. Riggy mambie gwĩka ũthuthuria wao gũtigakorwo hihi kwĩna maũndũ marathiĩ na mbere kũrĩa kwa IEBC, tondũ akĩra IEBC maũndũ maya ĩ, maybe there's what he knows. Atĩrĩrĩ, ũrũmwe wa Mũgĩkũyũ na unity ya Mũgĩkũyũ nĩ kũrahe andũ aya stress, nĩ kũrahe andũ aya kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ kĩramagithia thayũ. Kũnyitana kwa Agĩkũyũ nĩ kũragithia andũ aya thayũ na njĩra nene mũno. Mũgĩkũyũ anyitana, Mũgĩkũyũ anyitanĩte, ũrũmwe wa Mũgĩkũyũ nĩ threat kũrĩ andũ aya, na nĩkĩo ũrona as we speak nĩ gũkaya marakaya. Rĩu ĩ, Peter Kaluma arauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ andũ 16% mangĩkorwo maretua nĩo mena ũingĩ wa kura kũringithania na andũ arĩa angĩ 80%. Rĩu ĩ, ageria kũhũrithania Mũgĩkũyũ na Akenya arĩa angĩ. But remember, as you speak, thĩinĩ wa neutral position ti Mũgĩkũyũ enyikie hau. We have Kalonzo, twĩna andũ a kũrĩa Western, nĩ community cigana ũna cinyitanĩte. Gũtirĩ hingo atĩ Mũgĩkũyũ okĩrĩte nyiki akauga atĩ nĩ ithuĩ tũrathiĩ kĩrĩa-inĩ gĩkabũ-inĩ twĩ nyiki. We have different communities. So the problem is, mũgĩkura cia Mũgĩkũyũ ciaikio hamwe, hau nĩho thĩna ũrĩ. And they know kura cia Mũgĩkũyũ 5 million, 6 million votes cianathiĩ gĩkabũ kĩmwe, cia Kalonzo ciũkĩte 2.5, Matiang'i 1.5, we are almost 10 million. Tũtitarĩte cia kũrĩa kũrĩa kĩrĩa Western, tũtitarĩte aikia kura. And remember, it's not about Kikuyu against this regime, it's about Kenyans against must go. So Gachagua harĩa marĩ, they should not concentrate na one term. Nĩ tũiguĩte ũndũ ũcio, nĩ tũingĩrĩte thĩinĩ wa system, ũndũ ũcio wĩ thakame-inĩ itũ, kila kĩndũ one term. Magĩrĩirwo marore maũndũ maya mararĩrĩrio nĩ Peter Kaluma, ũhoro ũcio wa ũikia wa kura, ũhoro wa voter registration, kwĩko kwĩna complaints ingĩ, andũ nĩ maumire kwĩko kwĩna complaints ingĩ, ĩgetha kũmenyekane ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Gũtigakorwo hihi andũ magathiĩ gũikia kura mũkore mũtirĩ ho, mũkore nĩ mũrutĩtwo system-inĩ. People should keep on checking that nĩ aikia a kura. We should keep on checking that we are voters. Yeah, we should keep on checking that we are voters. Mĩario ya Peter Kaluma ndĩagĩrĩirwo kwerwo na ũhũthũ mũingĩ mũno, no ũrũmwe wa Mũgĩkũyũ nĩguo ũrahe andũ aya kana nĩguo ũragithia andũ aya thayũ. Atĩrĩrĩ, na ndoria kĩũria very simple, voters fake kaĩ me Mount Kenya region tu, ti Kenya othe? No kĩũria ndĩroria, ona kũngĩkorwo kĩrĩ, ona mangiuga andũ meyandĩkithie afresh ta aikia a kura, Mount Kenya noyo ĩngĩtongoria. As we speak, Mount Kenya nĩyo ĩngĩtongoria. Nĩ mageretie kũrora njĩra iria ciothe makahotana gĩthurano kĩa mwaka wa 27, na njĩra ciothe nĩ maremetwo nĩ njĩra ciothe, njĩra ciothe nĩ maremete. Andũ arĩa me thĩinĩ wa thirikari a Gĩkũyũ, a Kindiki, a Ichung'wa na Gathoni, mona mĩario ta ĩno matingĩaria. Mũgĩkũyũ hingo yarĩrĩrio ũru Matingĩaria na me thirikari-inĩ, nĩkĩ matararia hingo Mũgĩkũyũ ararĩrĩrwo ũru? Angĩkorwo nĩ mendete Agĩkũyũ ĩ, nĩkĩ matararia hingo Mũgĩkũyũ ararĩrĩrwo ũru? Because they need to speak, they need to speak up. Nĩkĩ matararĩrĩra hingo Mũgĩkũyũ ararĩrĩrwo ũru? Kĩ matararia? Mawoni manyu nĩ marĩkũ? Video ĩno nĩ ĩkinyĩre Arĩgĩ G na andũ arĩa angĩ, tondũ ĩno nĩ mĩario ĩtarĩ mĩega ona hanini. Gũkũ nĩ gwa Podcast. Mawoni manyu nĩ marĩkũ? Inyuĩ mũrona atĩa? Thank you. God bless you guys.